Muthenya wa Jumaa tariki 10 Dithemba ukoretwo meciria-inĩ ma Akenya kwa ihinda thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kuga atĩ nĩrĩo akanĩrĩra kana nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president rita rĩa gatano. Odinga akinyĩte kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũcemanio-inĩ wa Azimio la Umoja gaturu ka mĩcemanio ya itarũ ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ kuma o mweri-inĩ wa kanana, na arĩ gũkũ arauga nĩ etĩkĩrĩte gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president. Mimi nataka kutangaza baada ya sisi kuzuru Kenya mzima na kuongea na Wakenya, nilikuwa nimewauliza baba, endelea siendelee, endelea siendelee, sababu leo nimejibu ati baba ataendelea, na tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 9, baba atakuwa kwa kinyang'anyiro ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. I know you'll not let them down. And to wananchi, the people of Kenya, I release Raila to you today. Odinga akiuga wendi wake utindĩkĩtwo nĩ mĩto ya Akenya arĩa akoretwo agĩcemania nao mĩcemanio-inĩ ya Azimio la Umoja. I also spent time in the Mount Kenya, both west and east, and I can confirm to this congregation that if the mountain was smooth, it would be impossible to climb it. The mountain has to be bumpy for you to scale it. On this, I'm happy to note that I've reached very close to the peak. I've seen the Batian and the Nana peaks, and the people have promised that we shall walk together to the promised land yonder, if I prove that I understand and shall address their concerns. Odinga nĩongereire atĩ arĩ na maũndũ 10 marĩa thirikari yake angĩgathurwo atanyĩte gwĩkĩra Akenya. Residents express concerns about the equitable distribution of development resources within the region and the proportional representation. They summarize it in the one call: one man, 1 shilling, 1 vote. And they want to earn more from their tea, coffee, pyrethrum, vegetables, potatoes, rice, and dairy. Marĩa nĩ hamwe na gũteithia arĩa matarĩ mawĩra na ciringi 6,000 o mweri, hamwe na kururumukia wonjoria wa biacara nini, uheani wa insurance ũrĩa ũretwo Babacare, kũriũkia rũhonge rwa ũturi wa indo cia moko, gũteithia atumia makahota kũheo ngombo cia kuonjorithia, gũtũgĩria ũthundũri, kũheana gĩthomo kĩrĩ na kĩguni, kũhũrana na ng'aragu, kuongerera arutani rũgongo rwa bũrũri, o kaunti gateithio gũkũria kĩrĩa ĩkoragwo na ũhoti wakĩo, hamwe na gũtwarithia na mbere mawĩra ma thirikari ya President Uhuru Kenyatta auma wathani-inĩ. Hatirĩ nganja mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agakorwo irebe-inĩ rĩa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte, na thutha wake kwanĩrĩra ũguo rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩmwetereire nĩ kuha makĩria ma aikia a kura milioni 20 a bũrũri nĩguo mamũtue president wa gatano bũrũri-inĩ. No kĩbarũa kĩa ica ikuhĩ nĩ kwamba gwetha nũũ agakorwo arĩ mũnini wake ihenya-inĩ rĩu rĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kasarani, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.